哇，可以形容。Twacemanirie hĩndĩ twarutaga wĩra kambuni ĩmwe yetagwo Yanlong International na yakoragwo Mombasa Road. Koguo ndarutaga wĩra kũu day translator na care manager. We respect each other's culture. So because the cultures are totally different, so we have to respect each other. That's the advice. Yesiririe ndaciragia no we mundu wa marutithania wira nake no rĩrĩa ndagĩcokire ngĩigua atĩ niwe arenda atuĩke future husband. Ndiagire na thĩna niĩ nda appreciate na ngĩmwĩra nĩ wega. Ũyũ rĩ ndĩtutuire twetereire na mahoya na maũndũ maingĩ no nĩ ũndũ wa Ngai rĩ nĩ agũkinyanĩria